Family ino iria ikaraga mwena wa Nyamathumbi Gatundo ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu ikoragwo na ciũria itarĩ na anja kumana na mũmbĩre wao. Othe atatu a family ino marĩ na wathe ũthiĩte kũhanana wa moko na magũrũ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga maremwo nĩ kwĩĩkĩra maũndũ mamwe marĩa mangĩenda nĩguo mateithĩke mũtũrĩre-inĩ. Ndarora arĩa angĩ othe tũciaranĩirwo nao gũtirĩ mũndũ wĩ wathe, ciana ciao iria maciarĩte gũtirĩ wĩ wathe, no niĩ ngaciarwo ndĩna wathe, mwana wakwa nake akagĩa naguo na mwana wake nake akagĩa naguo. Rĩu ngeyũria atĩrĩrĩ, karĩ kĩgĩthiaga na mbere? Ndieciragia niĩ no ngĩe mwana ta ũcio. Nĩ ndamakire mũno ndarora mami witũ ahana ũguo, aicoka niĩ naniĩ hana ũguo, mwana wakwa nake nĩ ahana ũguo. Ngĩigua tu ndorwo nĩ hinya, no ndeheire tu hinya ngĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ ndaigire nĩ thengio, no nĩ ndaritũhĩirwo nĩ mũrigo ũcio, ngarigwo ingĩambia kũ. Magũrũ na moko mao makoragwo na ciara itaiganaine na cia andũ arĩa angĩ, na Wacuka acũngĩrĩirwo nĩ gũthĩnjwo nĩguo arũngwo magũrũ, no atũraga ehokete magũrũ ma gwĩkĩrwo. O kũgũrũ kwĩna ciara 8. Rĩu icio cirĩ oko magũrũ mau me merĩ ũguo rĩ, ciara 3 kũgũrũ kũmwe irutwo, nakuo gũkũ kũngĩ ciara ici ingĩ 3 irutwo, nĩguo ahote gwĩkĩra kĩratũ atige gũthurũka. Na ona gũtuĩka Njeri na mwana wake Wacuka nĩ maiganĩire na ũrĩa mombĩtwo, ũrĩa ũtũmĩte meyumĩrie gwetha ũteithio, nĩ kana gaka karĩa tiga moko na magũrũ gũtirĩ thĩna ũngĩ karĩ naguo. Mwana wakwa nĩ arekwo operation, nĩ tũgeretie ũrĩa ithuĩ tũngĩhota, tondũ nĩ ekĩtwo operation ya mbere ya moko, na harĩa rĩu ithuĩ tũkinyĩte nĩ tũremetwo nĩ kũmũrũgamĩrĩra handũ hangĩ ha gwĩkwo operation ya kerĩ. Arigitani merĩire family ino atĩ mwana wao no athĩnjwo na ahone, na kĩhĩngĩca kĩnene kũrĩo nĩ mbeca cia kũrũgamĩrĩra thogora wa ciringi mirioni 2 cia gũteithĩrĩria mwana ũyũ athĩnjwo. Tondũ niĩ korwo mami witũ nĩ marĩ na mbeca nĩ ingĩathondeketwo tene na nĩ ingĩagĩrĩte, nĩ ingĩahotete gwĩtwara na magũrũ makwa, hatingĩakinyĩte handũ ingĩtinio magũrũ, no nĩ tondũ nĩ magĩte mbeca cia gũthondekithia nĩkĩo gwakinyire handũ ngĩtinio magũrũ makwa. O ũrĩa family ino ĩraremwo nĩ kũruta mbeca ici, noguo maihũragwo nĩ maithori, kuona marĩ na mwĩhoko mwana ũyũ nĩwe ũgacokia gĩkeno maũthĩ-inĩ mao wona akinyanĩrwo gũthĩnjwo. Nĩ niĩ ndĩmaheaga gĩa kũrĩa, nĩ niĩ ndĩmaheaga cia thibitarĩ, rĩu thiĩte ũguo ngakinya mũico, na ndirĩ wĩra ndutaga wĩna kũrĩa ũrĩ, tondũ nyendagia thoko, na rĩu nĩ ũrakĩona ũrĩa biacara ithũkĩte. Magũrũ makoragwo na mbeca nyingĩ, nĩ njagire, rĩngĩ nĩ manyihire, rĩu ngĩkorerera nĩ ndĩraona thĩna mũingĩ wa gwetha magũrũ macio, rĩu nĩkĩo itangĩenda Shekaina agerere hau niĩ ngereire. O mũthenya mwana ũyũ abataraga mbeca nyingĩ cia kũmũgũrĩra irio cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya, na nĩkĩo ona makĩgeria gũcokanĩrĩria kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo nĩguo athĩnjwo matirĩ maraigania. Anyua yogurt anyua nuthu rita o mũthenya, no nginya mwana ũcio arĩe matumbĩ, no nginya arĩe fruits nĩguo rĩu ahone na ihenya. Rĩu koguo ũgekorerera ũninire mbia iria wĩnacio ũgatigwo ndũrĩ kĩndũ. Rĩu harĩa tũkinyĩte mũico. Family ino yũmĩrĩirie maũndũ matiganĩte ta kũnyũrũrio nĩ ũndũ wa mũmbĩre wao, na kuona matirĩ na anja ya kĩrĩa gĩtũmĩte mahane ũũ, andũ meihũragĩria maũndũ matiganĩte. Nĩ makoragwo na ciũria nyingĩ igũrũ rĩgiĩ family ino. Aingĩ nĩ maigaga nĩ ta kĩrumi, no Ngai wa muoyo no mwega, nĩ tondũ nĩ amaheaga hinya, makagĩa na ihinda rĩa kũmenya atĩ nĩ Ngai wa mombire ũguo, koguo matigĩaga na ihinda rĩa kwĩmena, nĩ mekĩraga hinya, nake Ngai wa muoyo agathiĩ akĩmongagĩrĩra hinya, tondũ nĩwe wa mombire ũguo. Family ino ĩikarĩte ona mwĩhoko atĩ rũciũ rwao nĩ rũgakorwo rũrĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.